mbeca iheanĩtwo, there is no reason why they should not. We are saying, I think now this by the nĩ ũhoro wa kũmakania mũno kuona atĩ cukuru bado itirĩ iraheo mbeca ciothe nĩ thirikari. So far cukuru ihetwo 25% na magĩrĩire gũkorwo makĩheo 50%, na koguo cukuru nĩ iracaba, matirahota kũrĩha aruti a wĩra, activity iria ingĩ cia macukuru itirahota gũthiĩ na mbere tondũ already matirĩ na mbeca, maũndũ nĩ makwamu biũ, ciana itinathiĩ activities nĩ ũndũ wa kwaga mbeca macukuru-inĩ, na koguo nĩ ũhoro mũritũ mũno, na no twende thirikari immediately release mbeca icio, na kwaga gũcirelease gatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ cukuru no ikĩhingirwo mbere tondũ principals na head teachers matingĩhota kũ retain ciana cukuru kũringana na situation ũrĩa hiana.